TV makĩonania cukuru ghost schools kũrĩa Baringo na makauga cukuru icio ghost rĩ nĩ ciahũthĩrirwo nginya ta tallying centers na polling station cia gĩthurano gĩekire atĩa gĩekĩkire. Koguo nĩ maũndũ manyitanĩte mũno nginya na ithurano ici twekire atĩa twekire. Arabu ũgacoka ũkorwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũkinye hau rĩ, nĩ tũkoretwo na PS ũmwe, permanent secretary. Ũmenye permanent secretary rĩ, nĩwe ũkoragwo the accounting officer ministry ĩyo ya gĩthomo, na nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩkũ, maũndũ macio mothe. No nĩ tũkoretwo na permanent secretary ũmwe etagwo Belio Kipsang. Permanent secretary ũcio aikarĩte ministry ĩyo tarĩ gwake mũciĩ, tondũ aikarĩte kuma 2013. Ũmenye nĩ tũkoretwo na minister wĩtagwo Job Jacob Kaimenyi, permanent secretary arĩ o Belio Kipsang. Tũgathiĩ Amina Mohamed, Belio Kipsang arĩ o hau. Tũgathiĩ Fred Matiang'i, Belio Kipsang arĩ o hau. Tũgathiĩ George Magoha, Belio Kipsang arĩ o hau. Aumire tuo hanini kahinda kanini ka mĩeri 9 around 2022, ningĩ aracoka. Machogu arĩ o hau, Belio Kipsang arĩ o hau, Julius Magosi nĩ aka, Belio Kipsang arĩ o hau. Wahanire gwake mũciĩ, na nĩkĩo ũrona nginya rĩu maũndũ maya mothe magĩkĩka. Ũgacoka ũgakorwo rĩu rĩ, Ezekiel Machogu anga he ũrĩa ũĩ, tondũ gũtingĩkorwo atĩ arauma gĩtĩ na mũndũ ũrĩa araneo gĩtĩ kĩu nĩ ũrĩa warĩ deputy wake, mũndũ wĩtagwo Ogambo, na mũndũ nginya ũtathomeire ũhoro wa mathomo. Magathi magetha mũndũ ũngĩhota kũhithĩrĩra ũhoro ũcio, ndathomeire ũhoro wa mathomo, nĩ rũya ũcio nĩwe ũikaira gĩtĩ kĩrĩkũ, gĩtĩ kĩu. Koguo gĩgakwĩra he ũndũ mũnene mũno ũhithĩtwo kuma 2013. Kĩu nĩkĩo gĩthii kĩrĩa gĩthiaga mbia bũrũri wa Kenya. Na rĩu debate iria gatonye, debate ĩno warehe nĩ thengio mũno, tondũ ĩno nĩyo debate ĩngĩkũra andũ thĩna-inĩ, tondũ the moment watwĩra tarĩu andũ Mount Kenya, the unity, ndaigua atongoria nĩ marauga ũhoro wa unity. Unity ĩno ona ĩngĩnyitĩkana, andũ a Mount Kenya nĩ andũ a biacara. Twĩ Turukana, twĩ Mombatha, twĩ Eldoret, twĩ Nyanza, hatirĩ kũndũ tũtarĩ. Ũngĩcoka tũtwĩre unity rĩ, unity ĩno ĩgũtũtwara kũ andũ matarĩ na environment ya kũruta biacara? Ũcoke ũkore kwĩragwo atĩ ciana iria ciĩragwo ci system-inĩ nĩ mirioni 20 iria cithomaga, no the real system, andũ arĩa mathomo maroraga ũhoro wa mathomo mangĩkwĩra maugaga nĩ around 14 million. Koguo nĩ tugaga around 6 million are ghost students, ciana citarĩ ho. Na ũmenye mbia cigĩthiĩ kũ disperswo, ghost nĩo madispersagĩrwo ya mbere. Ndũkaigua ghost school ciagĩte mbia. Ghost citiagĩrio Ciheagwo mbere. tondũ no ũkore nyũmba Na ũtukũ. Ineanagwo per head. Na ineanagwo per head ghost, tondũ ghost ĩyo no ĩkore nginya nyũmba ũtukũ, na ndĩ sure ghost school icio maneagwo mbia nginya in advance. So Badi harĩ ũndũ egũgĩka mũnene. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũmire wĩigue nginya minister aya maraingĩrire makĩhũra gĩthũri makauga niĩ ndamera mathiũ marege, niĩ no kuma nguma, tondũ o ũguo mũraiguire Jimmy Wanjigi akiuga ĩno meri ĩingĩrĩte maĩ, nĩ raiguaga Titanic ĩrathiĩ na mũtwe thĩ. Ĩno thirikari ĩrathiĩ na mũtwe thĩ, na nĩkĩo ona arauga atĩrĩ, Ruto arauga atĩrĩrĩ, andũ othe maingĩre thirikari-inĩ nĩguo gũtikanakorwo na gathauti ta gaka mũraigua ũmũthĩ baratha-inĩ karoera Kenya, karageria kũhingũra Kenya maitho. Andũ othe makorwo handũ hamwe nĩguo mũkenya wa kawaida age kũrĩa angĩtwara ũhoro wake, tondũ the debate iria cibatiĩ gũkorwo cigĩka bũrũri ũyũ thaa ici gatonye nĩ about economic liberation. Tondũ rĩu rĩ, twerwo, niĩ ndĩroria andũ atĩrĩ, gatonye, thaa ici wera mũndũ wa Mount Kenya atĩ nĩ abangĩirwo kũninwo nĩ ndũrĩrĩ fulani rĩ, ndakwĩrire ndũrĩrĩ iria ũiguaga cimabangĩire kũnina andũ a Mount Kenya ciathirire tene. Ona gũtikorwo mũndũ ũtigarĩte wa kũmanina, no guoya andũ matũrio tu na kaguoya fulani na kaguoya fulani na kaguoya fulani. No ũhoro wa ma nĩ atĩ bũrũri ũgĩthiĩ thĩ tũthiaga ithuothe ta bũrũri. Haya. Waziri aratwĩrire atĩrĩrĩ, waziri ũcio we na ũrĩa araigire aigire system ĩrĩa ĩkuo njerũ ĩno ĩrathondekirwo ya gĩthomo Funding ĩno ndĩngĩruta wĩra na ndĩkaruta wĩra. Nĩguo ũraiga with certainty. Aiga nĩ broken. Aiga nyamũ ĩyo nĩ broken, ndĩngĩruta wĩra na ndĩkaruta wĩra. Mũndũ ũngĩ aroka aratwĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo SHIF ndĩngĩruta wĩra na nĩ nyamũ ĩtangĩteithia mũndũ. NHIF ũngĩkorwo NHIF nĩ ĩraremirwo, ona ĩno njerũ gũtirĩ kũndũ gũtũtwara. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ ũyũ ũrakwĩra ũguo ararĩ minister thirikari-inĩ ĩyo ĩ, thamaki ĩngiuma rũĩ kwĩre kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru ĩ, we no ũkararie? Tũkĩkararia. Ndũnjĩkararia, tondũ we ndũikaraga maĩ-inĩ, mũtikoragwo kũu maĩ-inĩ. Ĩno nĩ thamaki irakwĩra atĩrĩrĩ, nyuma rũĩ na kĩng'ang'i nĩ kĩrwa. Akwĩra system ĩno ndĩngĩruta wĩra, tũra expect kĩama kĩrĩkũ gĩa atĩ system ĩno nĩ ĩkaruta wĩra kana tũgateithĩka, ũngĩkorwo arĩa mathondekire ndĩrakwĩra niĩ ndĩrarĩ minister wa mbeca, nĩ tũgeretie ũũ no ũũ no ũũ na ndĩkaruta wĩra nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira. No nĩgetha twĩke atĩrĩ, nĩho tũkĩte, no nĩgetha issue ya atĩ Uhuru nĩ ekire ũndũ ũngĩteithia mũndũ yehere ĩ, nĩgetha ũgarũranie hatigakorwo nĩ Uhuru ĩ. No nginya weherie Linda Mama, no nginya weherie NHIF, no nginya weherie system ciothe, nigetha rĩrĩ hatigakorwo rĩu ũmĩte rĩtwa rĩngĩ, ĩkaba ũmĩgarũranie na mũtwe, ũmĩte rĩtwa rĩngĩ, no ndĩkana attribute kũyũ. Haya, ke tuke ndeto ĩno tondũ nĩwagweta president wa kabere. Ĩĩ. Kũratuĩka nĩ ahũrire thimũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na Nĩ ũhiũhu wa mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z, na akiuga bũrũri ũcio mũtikareke ũhĩe for sure, na nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri ũcure tondũ nokuo tũrĩ, gũtirĩ mũciĩ ũngĩ, gũtirĩ Kenya ya spare atĩ twacina ĩno nĩ tũgũthiĩ hau. Ningĩ ona korwo nĩ kũrĩ ya spare, mũngĩcina ĩno no mũcine nginya ĩyo ya spare. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mũgagĩcina. Anyway, ũguo nĩguo Raila Odinga aratwĩrire. Ndĩrenda kuoya woni wa baratha, twambĩte nawe mheshimiwa maitho ma bũrũri. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, kakara iria cikoragwo bũrũri ũyũ, ĩyo nĩ kakara nĩigua kakara ĩyo rĩu, ĩyo nĩ kakara Raila aratũgũthire ira, ĩyo nĩ mĩnyonyo. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Uhuru atĩ nĩwe wahũrire thimũ akĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũyũ kwahana na ũrĩa gwathũka, ciana icio nĩ ciĩmĩra bara cia Gen Z, ĩtĩkĩra mũthiĩ mwarĩrie. Ngũrie kĩũria kĩmwe. Njũrie. Agĩthiĩ kwaranĩria ũhoro wa kũtuo mũnene wa AU ĩ, nĩ Uhuru ahũrire thimũ ĩthi, matikoretwo makĩaria na Ruto for the longest now, agĩkahe heo blessings cia bi cia kĩrĩa Raila ithe to ũrĩa wĩrĩgĩte gũtwĩra atĩ athiĩ kũgeithia Museveni, akorwo matũngana na ũrĩa kuo na Ruto kuo ndekũmenyaga. Ta kwa Museveni nĩ thoko. Ĩ, kwa Mũcemanagia na mũndũ bara. Matũngana kũu o ta ũrĩa mũngĩtũngana na mũndũ thoko. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩ, ici nĩ kakara, gũtirĩ handũ Uhuru ahũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Raila thimũ akĩmwĩra meke atĩ. Ĩno nĩ mĩbango makoretwo nayo all along, na mĩbango ĩno ti mĩthiru. Ũririkane tũrerirwo ma PS nĩ akũheo ma PS makĩria ma 15 thĩinĩ wa thirikari ĩno, koguo nĩ mĩbango onacio no Uhuru ũramwĩra. Ah, nĩ Uhuru ũramwĩtĩirie Tiguo ndĩrakĩmwĩra atĩ itĩ. Nĩguo ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu Uhuru no arakĩmũria atĩrĩrĩ, na nĩgetha kũgĩe Ĩtĩ thayũ energy. ũgĩkorwo we mwenyewe ndamũheire itĩ ona mageithania ĩ rita rĩrĩ nĩ aramwĩrire agĩthiĩ ũkĩhoya itĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ arutĩte wĩra mũingĩ gũkĩra thirikari. Na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya meciria ma andũ. O mũndũ agio nĩ ũndũ nĩ Uhuru, o gebĩrĩrĩka no nĩ Uhuru, nginya andũ angĩ mĩciĩ kwao mahĩtanĩtie nĩ ũndũ wa Uhuru. Ũkaruo kana nĩ Uhuru ũgĩtire mama waku mũtumia waku amwe. As in, Uhuru atuĩkire megirĩrio ma kila mtu. Na nĩ njũria andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ tũkĩrĩte handũ ha gũkorwo tũkĩ blame thirikari ĩyo ĩrathire na maũndũ marĩa ma thirikari ĩyo, kana gũtinda tũkĩgwĩthithania mũthuri ũcio? Nĩ tũreke Na Raila- nĩ tũrekei ahurũke erute mawĩra make. Raila aratwĩra ũguo nĩkĩ? In your view, nĩ kũiguana justification ĩno nene nĩ yake amba ũnyitĩrĩrwo hau. Kayaraigua guilty ya kaũndũ nĩ kĩĩ gĩtũmi ĩ, tondũ ti mũndũ ũramũnyitĩire mũcinga amwĩre no mũhaka ũtwĩre waingĩrire gũkũ nĩkĩ. Arageria gũ strike rĩrĩ, Raila arageria gwetha balance ya rĩrĩ ĩyo ũndũ ũtangĩhota ya gũkorwo wĩ thirikari-inĩ na gũkorwo nja ya thirikari at the same time. Ah, okay. It's a very dicey affair ũkorwo atĩrĩrĩ wĩ thirikari-inĩ na wĩna maminista no we opposition. Ona akĩrĩ we mũtongoria Na nĩ Ona kĩama gĩake nĩkĩo kĩna nĩ wara castigate thirikari nĩ official kĩrĩa Meciria rĩu makwa- kũ balance nyamũ ĩyo ĩ, no nginya ũgucie rĩtwa ta rĩa mũndũ ta Uhuru, nĩgetha rĩu ũkorwo nĩ ũrahota gũikara gatagatĩ-inĩ, ũthakage wĩ thirikari-inĩ atĩ na nowe wĩna gũkũ nja. Aya, kĩtũgwo mheshimiwa Mũtonya. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, wa mbere macio nĩ maheni ũguo Raila Odinga araugire atĩ ahũrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta. Korwo Uhuru Kenyatta nĩwe wahũraga thimũ ya andũ maingĩre thirikari-inĩ, nĩ tũngĩonire Kalonzo Musyoka akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩyo, tũngĩonire Gideon Moi akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩyo, tũngĩonire Peter Munya akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩyo, tũngĩonire Matiang'i agĩtĩkĩra wĩto mwĩto wa gũka bũrũri-inĩ na kũingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Koguo gũkorwo Raila Odinga aingĩrire ika na aya angĩ othe, including Martha Karua ũrĩa warĩ running mate, nĩ maregire, nĩ kuonania Raila Odinga ekire ũguo we mwenyewe. In fact, Raila Odinga agĩtwĩra atĩ nĩ Uhuru Kenyatta, arariganĩrwo nowe watwĩrĩte mbere ĩyo atĩ nĩ William Ruto wamũcarĩtie mbere. So augire William Ruto nĩwe wa approach anjĩra ndĩmũteithie tondũ nĩ kũroneka ta bũrũri ũtarathiĩ wega na maũndũ maya mangĩ, na Gen Z ĩno nĩ ĩramũtindĩka mũno na nĩ ĩhana ta ĩkũmũtoria. Koguo Raila Odinga kĩrĩa arekire rĩu nĩ afterthought aroire, areciria rĩu ndaingĩra thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo Raila Odinga athogaga thirikari nĩgetha ahote kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua na oe space ĩyo, nĩgetha matuĩke tarĩ co-presidents erĩ kana co-principals erĩ rĩ. Njĩra ĩrĩa angĩhũra Rigathĩ Gachagua nayo nĩ kũgucia rĩtwa rĩa Uhuru Kenyatta, tondũ rĩngĩ nĩ areciria Uhuru Kenyatta rĩtwa rĩake nĩ rĩkuoneka rĩrĩ nene gũkĩra rĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, na hau nĩho nĩrĩo ithabu rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga areka. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ andũ a Mount Kenya maraheagwo tondũ Nĩ andũ a actually the target was Mount Kenya, ti andũ angĩ. Na target yake nĩ kũhorohia nĩgetha macarie narrative ĩrĩa ĩgũka rĩu macinani na ĩrĩa rĩu ĩgũcoka ĩrehwo rĩu nĩ ambunge magĩtwarithia rĩu ndereti ĩno menayo ya kũhũra na kũ sideline mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua. So nĩgetha kuoneke atĩrĩrĩ, ona tondũ mũndũ ũyũ oka na ingĩra rĩ, atũmirwo no mũndũ witũ, na nĩ mũndũ witũ ũmũrehire handũ harĩkũ, handũ haha, nĩgetha magerie gũthondeka. Koguo marageria kuonania Raila, President William Ruto na Uhuru Na Uhuru. Kũragio kuonanio nĩ ta hena nĩ timu coalition. ĩmwe. Nĩ timu ĩno nene. Nĩ rĩrĩ, nĩ kuonania rĩrĩ nĩ bũrũri ona inyuĩ nĩ mwarĩ na itemi handũ harĩkũ. Handũ haha. Nĩ inyuĩ mwoigire gũikarwo thĩ. Na nĩ andũ anyu Rĩu me tondũ handũ gũtirĩ harĩkũ. mũndũ direct ti Gachagua ndangĩkĩoneka hau ĩ, wakamenyaga mũndũ ũtarĩ aria ĩ, reke tũkururie Uhuru ĩ, Uhuru. nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, ona bũrũri ũkĩigue atĩrĩrĩ, ona Uhuru arĩ ho. Arĩ ho, ũhoro ũyũ ũgĩbangwo. Ĩtĩkĩrĩkĩte nginya kĩrĩma Nginya kĩrĩma-inĩ. Ona Gatonya, Very true. Na reke ndĩkie tu na kuga atĩrĩrĩ, tarĩu Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa ona aingĩraga hĩndĩ ĩno ya handshake rĩ, Raila Odinga athire kĩng'ang'a-inĩ akiuga ona nĩ ndĩrendaga kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, no Kalonzo thimũ yake yarĩ mteja. Nĩ ndecirĩtie hũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, no Musalia Mudavadi rĩ, anjĩrire anga airport, anga nĩ ndege ingĩraga, anga nĩ gũthiĩ athiaga. Do you know hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma bũrũri wa handshake ya president na official leader of opposition maranyitana, gũtirĩ mũndũ hau ũngĩarĩ na excuse ya kwaga gũkorwo handũ harĩkũ? No the fact that nĩ atwĩrire ũguo rĩ, nĩ gũkuonia Raila Odinga nĩ ageria gũthondeka narrative hihi cia gũkenia andũ ake kana cia kũgeria gwĩtheria nĩgetha ndakoneke te mũru. Hĩndĩ ĩrĩa athiaga kwĩhĩtithio kũrĩa Uhuru Park rĩ, augie erire aya nĩ akũmahũrĩra na kanamba ka Nigeria, a Wetangula na Mudavadi matindire mũkawa-inĩ mamwetereire. 202 Raila Odinga agĩũka kũnyitana na Moi wa Kibaki rĩ, nĩgetha oke auge "Kibaki tosha" rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga etereirwo nĩ Charles Nyachae mũkawa-inĩ nĩgetha madeclare ũrĩa makũteithania na Charles Nyachae, tondũ nĩ wa Gĩthii nake nĩ wa Luo Nyanza, magerie kũnyitithania Nyanza na Nairobi nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Nyachae agĩe na ũritũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu gĩa kura. Nyachae augaga one onire Raila Odinga msafara-inĩ wa Kibaki TV-inĩ amwetereire mũkawa moke ma strike deal mandĩkanĩire nginya MOU. Koguo ũyũ nĩwe Raila Njiguaga Odinga. Ndamuoheire ever. Ndarĩ amuohera nginya actually Akuire atarĩ ahurũkire amuohera. Atarĩ amuohera, na nĩ andũ a gĩcigo kĩmwe kĩa province ĩrĩa ya Nyanza. Koguo ũyũ nĩwe Raila Odinga ũrĩa ũratwĩra mwarĩirie ndĩna matiga Uhuru probably atangĩhota kwĩyaria kahinda-inĩ gaka. Ũguo Raila Odinga arauga, it is far from the truth. Okay, Gĩtũgĩ gĩkoma. Gatonye, njĩtĩkanie na mheshimiwa Mũtonya. Ngwĩciria rĩtwa Uhuru nĩ rĩrĩaga. Twende kana tũtiende, tondũ Rĩgathĩ aretha Uhuru, Ruto aretha Uhuru, na nĩ twakĩrwo nĩ Raila no ũhoro wa Uhuru. Koguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩaga, na mũndũ wothe ũrenda gũkwĩra ũndũ ageragĩra njĩra ĩyo, whether nĩ thirikari ya Uhuru yekire ĩtekire maũndũ maya mothe, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩaga. Na nĩguo rĩthiĩ na mbere na kũrĩa mwena wake rĩ, no mũhaka onie andũ atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ ndiatuire ndĩ ika, na nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩ, ũngĩgakorwo na thĩna nĩ wega kũũgayanaga, na no ũgayane kũhĩtũkĩra mĩario kana kũgayana ũguo tũrakĩrirwo ũzakayo rĩu nĩ distributed, ti zakayo ũmwe, megũkorwo marĩ aingĩ. Koguo arogotia igoti bũrũri-inĩ megũkorwo marĩ aingĩ. Haha ha mũndũ ũgwĩtwo Raila kuga nĩ Uhuru nĩ akĩmũhũrĩire thimũ rĩ, ũhoro nĩ waumbũkĩte atĩrĩrĩ, harĩa kabere nĩguo mũtongoria wa bũrũri aname kabineti yake ya andũ 11 rĩ, Raila nĩ etereire kũnĩmu 11 onake. Nĩ wanyita? Endaga 50-50. Endaga 50-50. In fact, ona korwo hau mbere mbere no ũthikĩrĩrie ũrĩa araugire rĩ, thirikari ĩno nĩ rotten, na nĩ erire Ruto atĩrĩrĩ, to minister nĩ ũratũnengera gĩcunjĩ gĩa PS, nĩ araugire ũguo ira. Koguo to minister nĩ etereire kũheo kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũnegotiate woma, nĩ ũĩ kũgũtha deal, no ti atĩ mũthiaga nake nĩwe ũthiaga e mũndũ kĩũmbe. Ũcio nĩguo tiganu, na nĩkĩo waiguire ndaiga atĩrĩrĩ, I was a great supporter, no rĩu atũtigaga handũ akaumagara eika. Rĩu harĩa tũrĩ rĩ, Raila athiĩte na kũu eika, nĩkĩ arakuruhania mũndũ ũgwĩtwo Uhuru? Tondũ nĩ aramenya etie akuruhania Uhuru rĩ, wa mbere nĩ arehe Mount Kenya haha, wa kerĩ nĩ agĩa na sympathy ya bũrũri atĩ ti Ruto eika. No wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũraugire nĩ aigire atĩrĩrĩ, Gen Z ti agũrũki. Koguo no aretigĩra, na nĩ erĩga kũgeithio nĩ Gen Z kũhĩtũkĩra thimũ yake na agĩcenjia. Nĩ aretigĩra itua rĩrĩ rĩ rĩakwa rĩ, No rĩrahũrwo nĩ Gen Z tondũ o ũrĩa ũiguire mheshimiwa Ikonya auga rĩ, Gen Z nĩ ta ĩritiritĩte. Kũritiriti ti kuga atĩ nĩ twahotwo, no kwĩ hĩndĩ tũgoka. Koguo nĩ areyũria atĩrĩrĩ, mangĩgacoka rĩ, makangua atĩa? Tokorwo moka kũinũkia ũyũ tũkainũkania hamwe. Na rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ, na no mũhaka athake toguo Ikonya kana mheshimiwa Ikonya arauga, gũthaka nĩ ta wĩ thirikari-inĩ na ndũrĩ thirikari-inĩ. No ihinda rĩakinya nĩ akamenya kana Gen Z ĩ mwena wake kana Gen Z ĩ mwena ũrĩkũ. Tondũ kĩrĩa ararĩrĩra mũno nĩ rĩtwa rĩrĩ Uhuru, nĩ ndamũtiganĩria. Andũ arĩa manyendete nĩ ũndũ wake rĩ, nĩ ndamate. Number two, andũ aya maretwo Gen Z rĩ, kũingĩra gwakwa thirikari-inĩ rĩ, marangua atĩa? Koguo ĩ handũ gatagatĩ-inĩ, nĩ ta maĩ me irũtũ-inĩ. Actually ngwĩciria nĩ ta ona mbere ya kũingĩra thirikari-inĩ wamenya aratinda akĩaria ũguo. Yes. Ndikũgĩa na mĩario, ndikũingĩra, nĩ ũguo, finally araingĩra. Ona ona mũcemanio wa mathaa. Na andũ a Azimio. Yes. Akĩtiga amera ona hatirĩ handũ tũraria na President William Ruto, ona ũhoro ũcio mũraigua wa Olusegun Obasanjo Mombatha nĩ maheni, gũtirĩ ũndũ. 3 hours. Aracokire aramatiga Na no wega mathaa-inĩ. kuga Kalonzo akĩhũrwo nĩ goons, no wega kũmũria kana nĩ marĩtie na Uhuru. Ito Kalonzo nĩ aharaganirio nĩ Men in Black. Ĩtwo kũharaganio. No, no Uhuru atũmanire. Akĩmwe Anyway, Mheshimiwa Majuice, Uhuru Kenyatta nĩ ndikana nowe no ndatigĩte chairman wa kanjũ nene ya mũngano wanyu wa Azimio. Mũngano ũyũ ona nĩ ũgũtwĩra anyway, nĩ ũgũtwĩra. Kũratuĩka nĩwe wakĩhũrire thimũ. Uhuru rĩ. Nĩ akĩhũrĩire Munya. Uhuru rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ ngoro njega mũno. Akorwo Ngai nĩ ahete andũ ngoro njega, nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondũ Uhuru reke nginya ngũcoke thutha ngwĩre, ona rĩrĩa ũraigua atĩ mbia ici ciothe ciũrĩte, Uhuru no wokire akĩra andũ thirikari-inĩ atĩ thirikari ĩrĩa ndĩ thaa ici birioni 2 nĩ cireka atĩa? Birioni 2 nĩ irora o mũthenya o mũthenya birioni 2. Koguo ũkĩigua marũni maya twakuire mothe akuhĩ wothe nĩ kũiywo maiyirwo. Uhuru nĩ erĩte andũ no ageragia kũmera niĩ nĩ njũĩ nũ ũreka atĩa? Nũ ũraiya mbia ici birioni 2 o mũthenya. No andũ matianyitĩrĩire atĩ Uhuru arauga. Nyambe njuge Uhuru nowe chairman witũ wa Azimio One Kenya Alliance na Uhuru ndahũrire thimũ. Akorwo ĩrĩ oho. Ĩĩ ĩrĩ oho. Ĩrĩ oho nginya thaa ici na nĩkĩo ũrona number one ndakwĩrire rĩrĩa ndarĩ haha nĩ twarĩ na meeting na press conference na nginya Kĩoni arĩ ho na nĩwe secretary general wa Uhuru. Peter Munya arĩ ho. Peter Munya is a very close confidant. Akorwo he andũ makoragwo na ũrata nĩ Peter Munya na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo hatirĩ ũndũ Munya angĩkorwo aterĩtwo nĩ Uhuru. Ona Eugene Wamalwa arĩ ho. Na makiuga na tũtanathiĩ gwĩka press conference ĩyo rĩ, Raila Amolo Odinga nĩ ametĩte mũthenya ũyũ ũngĩ. Akameta handũ na gũkũ ũguo magaikara makaria. Na nginya ngĩũria my party leader tondũ nĩ tũkĩaragia na tũrĩ arata mũno wa PNU Peter Munya. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ mũreranaga? Kaĩ kũrathiaga atĩa? Nĩguo ahĩtũkire kũrĩa NEC meeting agĩtwĩra ũrĩa kũragĩthiaga no agĩtwĩra number one kĩrĩa mategwĩtĩkĩra nĩ kũingĩra thirikari ciana cioragwo ciana iria ingĩ cirĩ o mocarĩ iria ingĩ cirarutwo na gũkũ mandemu-inĩ na ciana ici ti ũkora cirarĩ naguo ciana ici nĩ kuga ciraugire nĩ tũnogete nĩ gũikara mũciĩ tũtarĩ mawĩra nĩ twathire tũgĩthoma nĩ twanenehire mĩaka itũ harĩa tũngĩrutĩra wĩra mĩaka 20 mĩaka 30 nĩ gũthira ĩrathira gũtirĩ wĩra andũ matũraga igũrũ rĩa ngari mathungũkaga bũrũri ũyũ matwĩraga tumetenga tumeweka kando tumefanya nini miaka nenda miaka rudi miaka ĩrĩ nĩ yathira na kĩrĩa Kenya monete kĩrĩa nĩ kutenga agĩtwĩra ta Peter Munya nĩ twarega kũingĩra thirikari ĩyo akorwo Ruto nĩ ekwenda maũndũ make nĩ ameke eika na magĩkorwo makĩrwo atĩ ona nĩ meragĩrwo ona no iguire Kĩoni akiuga press statement-inĩ ĩyo akĩrwo nĩ meragĩrwo ũrĩa mekũheo nĩ baba ma PS ma ambassador na makiuga nĩ marega ũhoro ũcio angĩkorwo nĩ opposition nĩkĩ maikare opposition koguo ndigwĩciria he handũ angĩkorwo Uhuru nĩ ahũrĩte thimũ handũ secretary general wake Kĩoni atoĩ handũ mũrata wake wĩtagwo Peter Munya atoĩ atĩ kũndũ nĩ ahũrĩte thimũ na ũgacoka akahũra thimũ akauga baba tondũ akoragwo arutaga wĩra wa maũndũ ma energy ma ngasi akauga Opiyo Wandayi ekĩrwo energy acoke akauga Mbadi ekĩrwo treasury nĩguo deal ciekwo energy cioka cirĩhĩtwo. Kaĩ Uhuru nake akĩroraga Raila wega atĩa ĩno anyita acoka akauga rĩu andũ arĩa mabatiĩ gwĩkĩrwo nĩ the top organs of ODM ekĩrwo deputy Joho na deputy Oparanya acio nĩo mabatiĩ gwĩkĩrwo nĩkĩo ndĩrakwĩra hatirĩ handũ Uhuru ahutĩtie nĩ ũkũmenya andũ aya mamenyire atĩ Uhuru ndarĩ haro na mũndũ tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ Uhuru thaa ici nĩ angiumĩrĩte kana nĩ angĩrutĩte press akauga niĩ hatirĩ handũ ndahũrire thimũ no tondũ Uhuru nĩ endire thayũ mũno no nĩ nginya he hĩndĩ kweragwo gũkũ Mount Kenya nĩ andũ atĩ Uhuru nĩ aroka 31st Kũrugũria mũndũ fulani nĩ ekũne mũndũ mũthĩgĩ mũndũ fulani, na andũ nginya anake aingĩ mũno makanyitwo Mount Kenya, na andũ acio makekuruhania mũno na Uhuru. Uhuru araugire nĩ arandũmire, Uhuru nĩ arandũmire. Thaa ici ndĩrakwĩra, Gatonyo, na ingĩũka haha njuge ndacererwo tondũ tuma na Uhuru, hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria, tondũ Uhuru ndaugaga ca, no gũkirakiraga tondũ nĩ aritaire. Mwendelee na bũrũri ũrĩkũ? Mwendelee na bũrũri wanyu. Koguo nĩ ngwenda kuga andũ arĩa nginya ndĩrakwĩra thaa ici, ona ndikwenda kwĩhĩta, no ngũkwenda gũkwĩra nginya Deputy President Rigathi wa Gachagua, I'm 100% hatirĩ andũ maikarĩte thĩ na Uhuru. No Deputy President aratwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ararĩ ceceni cia Gĩkũyũ atĩ nĩ marĩtie na thimũ. Nĩ marĩtie. Akorwo nĩ marĩtie na thimũ ũguo Maybe ndikĩũĩ. kwaria. No niĩ andũ othe maugaga marĩtie na Uhuru rĩ, maugaga marĩtie na Uhuru magĩetha relevance ya Uhuru. Rĩtwa rĩu rĩũkaga nĩguo ũgĩe na ũritũ. Nĩguo ũgĩe na ũndũ ũrĩa ũrauga rĩ. Wenda kuga matiarĩtie? Ndĩrauga atĩ angĩkorwo Raila ndarĩtie rĩ, niĩ ona niĩ ona ndihokaga Gachagua nani, koguo rĩ Ũhoro ũrĩa wĩho wa magatonye rĩ, rĩrĩa Uhuru akaria nĩwe ũgatwĩra ũhoro wa ma. Yes, arĩtie nao. Tau niĩ nĩ tũkwarĩtie nake na ndiagĩtinda njikiuga. Na nĩ wega ona tũkĩongerera hau tuge atĩrĩrĩ, Raila Odinga nĩ kaũndũ ngwĩciria nĩ gĩkama wakagweta kandi nũ gwetire ũhoro wa Oparanya, mĩario ya Oparanya atĩ Raila Odinga aingĩra thirikari ĩno na mĩthia ĩrĩ. Nĩ arenda ikare thirikari-inĩ, no arenda anyite stake yake ya opposition. Na kĩrĩa Raila Odinga arekire rĩ, Raila Odinga agĩũka kũingĩra thirikari ĩno rĩ, ũririkane ambĩte gũkorwo weekend ĩyo yothe ararĩte kwa Oparanya, okorwo no mũririkane wega, Saturday ĩyo na Sunday akĩmatũma magĩthiĩ kanitha-inĩ, aya angĩ othe magĩcoka Nairobi, we arwarire o kũu mũciĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Oparanya akĩaria rĩ, nĩ wega ũkamũthikĩrĩria maita merĩ, tondũ Oparanya araugire atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, tondũ nĩ agĩũka thĩinĩ, nĩ akĩingĩra, nĩ ona ũrĩa kũhana rĩ, andũ aya maga gũthikĩrĩria mawaitha ma mũthuri ta niĩ ngĩmera ũrĩa kũhana rĩ, niĩ hatirĩ maũndũ mangĩ ndigĩtie, niĩ ngecokera o gĩcagi, thiĩ ngarĩe retirement yakwa kahora. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, Raila Odinga ena ũma atĩ thirikari ĩno ndararĩkia nayo nginya harĩa 2027. Niĩ no ngwĩre February 2027 Raila Odinga no akauma nja wa thirikari ĩno, na gũtirĩ thirikari ona ĩmwe arĩ arĩkia anyway, ona ya Mwai wa Kibaki, mũndũ ũrĩa warĩ mũhoreru mũno na mũndũ ũrĩa wonekaga ta amũhete nginya wamũhete nginya thirikari nuthu, Raila Odinga ndarĩkirie nake. Maingĩrire nake 2002, 2005 agĩanjia gwĩkithia referendum gũkũ bũrũri mũgima, Moi wa Kibaki agĩbocwo kũbunja cabinet ng'ima. Magĩũka ningĩ 2007 magĩka GNU, agĩũka ningĩ gũkinya harĩa 2013 nĩ amũkanire na ũrĩa wothe mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki arabanga. Nĩ anyita Kalonzo e vice president, nĩ mathiĩ gwĩka campaign ĩngĩ, etwo nginya nĩ handshake, no athiĩ na athiĩ na athoga kũndũ kũu. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, strategy ĩno arathoma kana ibuku rĩrĩ arahũthĩra rĩ, nĩ rĩrĩa tũrĩte athomete kuma 202 o harĩa aingĩrĩire hakopa, harĩa maingĩrire na KANU na LDP yake nginya ũmũthĩ ũyũ. Ibuku rĩu norĩo Raila Odinga arahũthĩra na ndarĩcenjagia, na Raila ndacenjagia strategy. Ndanauga ũguo rĩngĩ, Raila strategy yake ĩkoragwo ĩ very clear. Nĩ aingĩra, mambe mathũkũme na macokanĩrĩrie mbeca, macoke kũu thĩinĩ magĩe thiri cia thirikari. Thiri ici ciothe cikuoywo nĩ Mbadi, thiri iria ciothe cikuoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, thiri iria ciothe cikuoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hassan Joho, na thiri iria ciothe cikuoywo Nĩ Oparanya. Nĩ Oparanya. Andũ acio thiri icio nĩcio magoka kũmahũra nacio, nĩcio ũgathomaga Gatonye magathĩti-inĩ ũgĩchambua magathĩti ũrĩa thirikari ĩno ĩnungĩtie. Na hau nĩho Raila Odinga akona exit plan ya kuma na kũrũgama rĩngĩ gĩthurano gĩa 2027. Raila Odinga ndarĩ arateanĩria kĩoneki gĩake gĩa 2027. Uhuru Kenyatta ũcio mara arauga maragia nake kana ũramwĩrire aingĩre, ndĩna ma nĩ amwĩrĩte, tondũ nĩ njũĩ no mararanagĩria e chairperson wake wa Azimio atĩ thirikari ĩno harĩa etete tiga kũingĩra, tondũ nĩ ĩthũkĩtie uhusiano wayo na raia na njĩra nene. Raila Odinga hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo akanjia rĩu kũhũrĩra Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, nĩguo akahũrĩra Matiang'i, nĩguo akahũrĩra Munya, amonie niĩ nĩ presidential candidate ũrĩa ũngĩhota kũmũhũrĩra mũndũ ũyũ, tondũ nĩ ngoretwo thĩiniĩ, ndĩna thiri cia thĩiniĩ, no niĩ ingĩhota kũ deal na mũndũ. Na hau nĩho Raila Odinga akaruta momentum ya kũrũgama 2027. Ũndũ ũngĩ, ũndũ ũngĩ ngwenda tũrizoni ithuothe twĩ baratha haha, ta twĩyũrie atĩrĩrĩ, twĩ baratha ithuothe haha, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi nĩ atiga gĩtĩ nĩ mũndũ mũthure, nĩ atiga gĩtĩ kĩa MP, nĩguo atiga gĩtĩ kĩa official opposition leader, gĩtĩ kĩnene kĩa minority, sorry, gĩtĩ kĩnene mũno mbunge, ĩ gĩtĩ kĩna mũcara na bodyguard na andũ na All the kĩ perks. na Cheska mena Mbadi matiga itĩ cia mbunge. Do you think Raila agĩthiĩ kũ negotiate na akĩheana andũ aya matiarĩ na terms njiganu? Ũririkane atĩrĩrĩ, katiba ĩraiga wega biũ, discretion nĩ ya gũbuta ministers ĩna president. Ũguo no akũhe wĩra ũmũthĩ na agũbuta rũciũ. Do you think matinegotiatĩte wega biũ ũndũ atĩ haha hena maandĩko mega biũ atĩ Wandai gĩtĩ atete gĩtĩ gĩake na Mbadi agate gĩtĩ gĩake, mũcara ũyũ wothe wa mĩaka ĩno 5 na benefits ciothe no nginya macokerie haha? Do you think Uhuru nĩ kũria oragia atĩ kana Ruto nĩ kugaga atĩ mũkwenda reke ndĩmũhe ministry ici? Acio nĩo metirie the specific ministries iria marenda. Metĩtie nginya health, magĩcoka makĩra Ndwanyita ti njega. Tondũ wa rĩrĩ, tondũ wa rĩrĩ, ndũngĩtia nyamũ ĩtegũka gũkũhe indo wega na nĩ watiga gĩtĩ gĩaku. Ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩ andũ arĩa maraigagĩrĩria andũ arĩa mararĩa menjaĩ rĩu moka thĩiniĩ tũrĩe twĩ hamwe. Nĩwanyita? Okay. Rĩu koguo ũrĩkĩ ũrona rĩu mũndũ togũtwo Wandai, ũtige gĩtĩ ta kĩu, ũtige gĩtĩ kĩnene mbunge, ũke no nginya ũnengerwo ministry ta ya energy na mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, mĩaka 2 ndũngĩbuta. Okorwo ti ũguo nĩ mekũmwĩkĩrĩra macauti fulani, e maũndũ mandĩkanĩirwo. Ndũgecirie atĩ no oro ũguo nĩ erĩtwo mĩaka 2 eke atĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ, tokorwo hihi ona mĩrũrũngano ĩrĩa ũraria ũhoro wayo nĩ yanyitanĩte na mũndũ ũrĩa ĩkwĩrwo atĩrĩrĩ, ũmenye wahĩtia hanini watwehereria itĩ ici leso wa mĩaka 2 tũcoke kũ nawe ndũgwathana gũkũ. So there must be conditions. Ndũgecirie atĩ mũndũ no atige gĩtĩ gĩake atĩ Mena marũni. Nĩ andũ mena marũni. Oire marũni. Andũ maroete. Maingĩra. Nĩiguire Mbadi akiuga ena rũni rwa kĩrĩa, ena mortgage ya bunge. Ũreciria no atige mũcara wa Rũni rwa bunge 12. Offset rũni rũrũ atarĩ atĩ ithuĩ tikĩo araheo finance nĩgetha rĩrĩ ũcokie indo ciaku na ũhote gwĩbanga. Rĩu koguo haha hatirĩ na andũ moka Kana ona gũtũteithia. indo kana okorwo na hathara nĩ yatarirwo na ĩkĩneanwo. Hathara kana korwo hathara nĩ yatarirwo na ĩkĩneanwo yothe. Koguo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ngwenda kũ validate point ĩrĩa yakwa atĩrĩrĩ, thĩna wa kũrĩa bũrũri ũyũ ndũkoragwo na thĩna na kũrĩa. Bũrũri ũyũ thĩna ũkoragwo kũrĩa wĩ ika. No ũngĩũka tũrĩe twĩ ithuothe ĩ, rĩu thĩna wa kũrĩa nĩ weka atĩa? Rĩu ndũwathira, rĩu ndũkaigua ũhoro wa atĩ wa nĩ bũrũri nĩ ũrarĩo. Ĩhĩ, rĩu tũrarĩa ithuothe. Gatonye, tũngĩka mathabu ma naihenya rĩ, nĩ tuge mũmbunge ena marupurupu nĩ arĩaga mirioni 2, ĩkĩ kiwango kĩa Mbadi na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Ũngĩhũra mirioni 2 times 12 cigũka 24. 24 times 5 cigũka kĩndũ mirioni 120, nĩguo thĩ kĩndũ 120. Minister ũmwe rĩ nĩ arongereirie ũtonga wake na 150 mĩaka 2. Nĩwanyita? Ĩyo nĩ mĩaka 2. Ũrĩa aratwĩrire. Ĩ, ũrĩa aratwĩrire na no ũndũ ũyũ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ akĩrĩhĩte maũndũ matiganĩte. Ũngĩtara nĩ megũkorwo mĩaka 3 rĩ, no makorwo mathondekete matatũ na 75, 375. Ũngĩkĩruta wanu twendi ithe ndũkuona ena mbeca njega. Wĩna cenji. Wĩna mbeca njega. Koguo mathabu macio tũrekĩrwo nĩ mega, no ũririkane atĩrĩrĩ, ti ciaku wĩ ika, tondũ nĩ kũrĩ na mũkwandĩki. Rĩu tiga president, he mũndũ ũngĩ. No njuge hĩndĩ ciothe Raila aingĩra thirikari-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ anaga kũmomora thirikari ĩyo kuma hĩndĩ ya Moi. Ona ĩno tuonaga tarĩ gwaka akire, ũmenye nĩ atigithũkanirie Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Koguo ndarĩ aingĩra handũ hagaikara he straight. Ũũ wa kerĩ ũrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, Oparanya akiuga gwathũka no kuma rĩ, nĩ harĩ na doubt atĩrĩrĩ, ĩ kwĩna mbeca ĩ kana gũtirĩ? Koguo tũngĩthiĩ ciume ciage kuonekana iria tũraiga no cionekana rĩ, ithuĩ no tume tene ĩ tũtikanakuithio mũrigo. Ũcoke ũririkane ũndũ ũmwe. Haha tũraria ũhoro wa thirikari kũrĩo. Nũ wandĩkĩte Opiyo Wandayi na mũndũ ũgwĩtwo Oparanya na kĩrĩa? Nĩ Ruto kana nĩ Raila? Nĩ Raila. Ruto nĩ president, no mũndũ ũrĩa we moĩ directly ũmandĩkĩte ĩ Allegiance yao. Ĩ allegiance yao ĩ ĩkwĩ Raila. Ithe ndũkĩũĩ nĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo guoko. Hingo ciothe mũndũ agĩũka ũguo ho kũrĩcokagĩrio ũũ, nĩ harĩ gwetha gwaku na nĩ harĩ guoko, tondũ mũkwandĩki mũkũrehe rĩ kĩrĩa ĩ ithe ndagĩtwaragĩrwo mbũri ya gũcokia ngatho. Nĩarikara Raila nĩarikara agĩtwaragĩrwo kaburi ga gũcokia ngatho. Ona ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ, ya Kenya no mĩhuko-inĩ itũ tũraria ũhoro wayo. Actually, ona Wandayi athurwo Nĩ kũhatĩrĩka tũkũhatĩrĩka mũno makĩria. Ate ambire gũteng'era Anjire cai kwa ihinda mũciĩ. Mũciĩ. Mũciĩ, tiga kuona Raila mũkawa-inĩ mũciĩ. Ĩĩ. Agĩkora Raila ndarĩ kuo, nĩ mũtumia wĩ kuo. Nĩwe wahũrirwo nake mbica. Hau nĩho allegiance ya andũ aya erĩ. Okay, haya, reke Na tũtithie. mbũri nĩ atwaragĩrwo no nginya Moses Kuria atwarĩte ĩmee. Moses Kuria nĩatwarĩte, rĩu ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Haya, anyway, reke twambe tũtithie, tũgĩcoka ndeto ĩno yarĩ na twamĩrĩkia no ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka. No ririkana nĩ gwatuĩkaga Raila nĩ etĩtwo maita merĩ London na agetwo rĩngĩ Dubai nĩ president wa kabere Uhuru Kenyatta, na maita mothe gũtuĩkaga amwĩraga tiga kũingĩra. Ona actually gũtuĩkaga Uhuru amwĩraga tiga gũthiĩ nginya gĩtĩ-inĩ kĩa AU, Kenyans nĩ marakũbatara mũno. Gwĩciria Raila akona athiĩ ũreka kaũndũ. Kaũndũ kau gothe, kaũndũ karĩa tũgũtigana kwa ithaa rĩrĩ, Mheshimiwa Mũtonya aroiga ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Raila Odinga ya kuga nĩ Uhuru ũmwĩrĩte, nĩ ndũmĩrĩri ĩraheo specifically andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩgetha andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mone twĩho. Koguo angĩkorwo mũrarĩ na doubts, angĩkorwo nĩ mũrarĩ na ngarari, ndeto icio ithire. Na MPs arĩa me mwena wa gĩthirikari, ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa megũka kũhunjia macinani. Nĩ megũka macinani, ndaigua nĩ marathiĩ retreat mwena wa Naivasha. Nĩ narrative rĩu ĩrathiĩ gũthondeka. Rĩu Raila nĩwe ũrarĩ mwega ambe atumũre kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha moe kaũndũ karĩa megũka nako. Koguo ngwĩciria magĩũka kũndũ mariugaga atĩrĩrĩ, no igua nginya Uhuru nĩ waigire thirikari ĩgĩthondekwo. Ngwĩciria kau nĩko gastory karĩa gĩgũthondekwo nĩgetha ndeto ĩcoke ĩtuĩke nĩ yahũtha. Sawa. No nĩ makuaga kĩrĩma tũrĩ akĩgu. Ngwĩciria nĩ matũkuaga wana nĩ mũno. gũkua ta ngima. Mũndũ aroka agathondeka mũcemanio nĩ wa kũheana indo itiganĩte na moka o kũrehe siasa cigiĩ Uhuru, Gachagua, kana ũ na ũ na ũ. Nĩ matũkuaga Na andũ ũrimũ acio no mũno. ithuĩ twathurie, tũkamenya mahĩtia namo nĩ tũkoragwo na mahĩtia na ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ twatuire andũ, twatwarire andũ acio in power. Na ndakwĩra mũcemanio ũyũ, kĩũria kĩu tondũ ndaigua ta ũrĩa ũria mũcemanio ũcio ũraigua ũrarĩ State House wa kuga wa kũkanania ũhoro wa Gachagua kũ impeachwo. Actually, reke tũgũka hau, tũgũka hau ndagĩka nini. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Reke twambe tũtithie, tũcoke thutha wa ndagĩka, twĩna ndagĩka cigana? Ndagĩka ta 5. Na ndagĩka 47. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fit. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, ndania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Haya, ke tũrĩkie baratha. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria, no tũtirĩ na mahinda. Nĩ ndaigua finance bill ĩrĩa yeheretio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mĩrũrũngano ya Gen Z, finance bill ĩyo nĩ ĩracoka present. Nginya nĩ ndĩronire akĩũria andũ, "Mnataka irudi?" Na kana nĩ andũ real kana nĩ crowd organic kana nĩ atĩa, no ndĩronaga andũ magĩkĩoya guoko makoiga ĩĩ nĩ nĩ ĩcokio. Fine, ona tũtigũthiĩ hau. Ndonire monaga andũ makĩrũa makĩrĩhwo, marĩhagwo 200 andũ magana makĩria ma merĩ ngiri merĩ andũ ithatũ. marĩhagwo 200. Definition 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 itũ ya public participation rĩ ti well defined thĩinĩ wa gatiba. Rĩu no oige na kũu kũraugire aigire, no ũrie mũingĩ ũraugire. Actually, Yes. tiga 200, he kũndũ kũrarĩhaga na 1000. Kĩrĩnyaga. Nĩ crowd ĩno yothe ũrona nĩ organic, ti crowd yake, nĩ andũ marĩhĩtwo specifically. Na ta rĩu ũgĩkorwo ndũrĩ wĩra ĩ, ũkwaga gũkiumĩra nĩkĩ ũhetwo mweke? Ithuĩ ti ũkiumĩre ũgĩke atĩ ũgĩthũkũme. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hau. Tũthiĩ haha harĩrĩ, MPs a Mount Kenya nĩ maretirwo kũrĩa State House na makiuma maratuĩka rĩu kaũndũ gaka ga kũ impeach deputy president, kaũndũ atĩ kararĩ gacore, nginya nĩ marambĩtie kũgayana gĩtĩ. Nĩ kũrĩ MPs specifically erĩ kũratuĩka maracindanagĩra gĩkĩ, ũyũ ehera nĩ niĩ ĩhĩ ũguo. No kũracoka gũtuĩka atĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ wamba weherio, nĩ kweherio kana nĩ kũigwo mũhohio, mheshimiwa? Ũhoro nĩ kũigwo ĩgĩtwo mũhohio, no MP he ũndũ ũmwe marekire, nĩ maratũmanire ground. Na he MP ndaiguire akiuga, na akiuga kwaria ma atĩ atũma bara ground akĩrwo atĩrĩrĩ, inyuĩ MP ma mwageria kweheria Gachagua, mũmenye ũndũ ũmwe, tiketi cianyu cia kũinũka ĩ, ona tiga gũtinda mũgĩciria, nĩ ciacainwo directly, nĩ ciaimĩra, nĩ mwacainirwo kuma na mũndũ ũrĩa mũgũtua popular nĩ Gachagua makĩria. Makĩmenya atĩrĩrĩ, mekwĩra president aige nĩwe wamagiria. Yarĩ exit. Yarĩ exit nĩgetha meherere ũhoro ũcio ĩ. Nĩ ũrona rĩrĩ, nĩ mũrĩ mwathiĩ mbara, mwathiĩ mbara mũihĩ, ugage ndũnyite we ndikorage ũyũ. Ndũnyite nĩ wanyita atĩ ũnyitwo. Rĩu ũguo nĩguo mareka, mareraga president, tũnyite we tũtigabute mũndũ ũyũ, ndũtũnyite. Rĩu president yamera tũtigane na ũhoro ũrĩkũ, but ideally nĩ kũmenya maramenyire nĩo megwĩcira twara. Okay. Koguo mbara ĩno na njĩra nguhĩ, angĩkorwo nĩ kũigwo mũhohio, nĩ ĩrĩcoka kumĩra Rĩu marenda at some- kũmĩbanga at ũndũ some ũngĩ. point. Okay. Marenda kũmĩbanga ũndũ ũngĩ, nĩkĩo rĩu wona yagererio maũndũ maingĩ, Uhuru nĩ ambia kũgwetwo, nĩgetha rĩrĩ ĩgemio, ĩthondekwo, ĩpambwo nĩgetha mahote kwĩyeheria ho. Na rĩu kwanja tiga ũguo, strategy ĩrĩa nĩkĩo ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo deputy president acenjie, na acenjie narua mũno, na acenjie mwĩkĩre wake wa maũndũ, na acenjie mũrutĩre wake wa wĩra, tondũ rĩu kũrĩ ngana ũrĩa ũthomire magathĩti-inĩ haha, campaign ĩyo marenda gũthiĩ, marenda gũthiĩ na maũndũ mama, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩrwo nĩ ũranunga, na ũkorwo nĩ ũranunga. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩrwo nĩ ũranunga na nĩma nĩ ũranunga. Rĩu koguo deputy president gwĩbatara kwamba kwĩyaũra maũndũ maingĩ mũno nĩgetha mayoka kũheana ũru wake ĩ, ndũgakorwo nĩ ũru wa ma. Ĩ tondũ o nĩ makururanĩte kũndũ ĩ maũndũ ũngĩheana substance ĩ, uge nĩ nĩ nĩanjĩkĩte ũna na kuoneke nĩ ma. Nĩ wona rĩu koguo nĩ kwenda amenyere mũno na acenjie narua nĩgetha andũ aya matigoke na ndeto ya ma na ĩgũrũ. Aya, tũigue mheshimiwa Majuice. Kahiũ nĩ kũigwo kaigĩtwo kando ĩ, kana nĩ kweherio gĩa biũ? Gatonyo na gũtiarĩ impeachment. Gũtiarĩ? Reke ngwĩre ũhoro wa ma. Mũndũ wĩtagwo President William Ruto rĩ, nĩ gũka okire agĩthoma andũ a Mount Kenya. Agĩthoma kũringana na ũrĩa atũraga aiguaga andũ aya nĩ ogĩ mũno rĩ, akĩmenya andũ aya ti ogĩ ũguo eciragia. Akĩona nĩ wana ũkoragwo haha. Akĩona andũ aya kũmanina no mbia. Nona greed ĩrĩa andũ ranjuaga atĩ gũkoroka kwa leaders a Mount Kenya. Akĩona aya na mbia aya ngũmanina biũ na nine ũgĩ ũcio metuaga nĩ wao. Kweragwo impeachment ya Gachagua na akamĩtindĩka tondũ ti hĩndĩ anjia kũmĩtindĩka by the way. Ona nĩ Ruto wamĩtindĩka by the way. Ona ti ambunge a Mount Kenya. Ũririkane akĩanjia ng'ano ici ciothe he hĩndĩ athiĩte we mwenyewe nginya akauga no ende vice, deputy president wake akorwo e mũtumia o akĩenda kũhaũra ũ kũhaũra Gachagua na gũkorwo na ng'ano mũno andũ makĩaria makĩaria mũno. Ningĩ agĩcoka ambunge magĩtũmwo kũrĩa Kĩharũ mathi mauge o deputy president wao 2027 Ndĩndĩ Nyoro nĩaiganĩte o akĩenda kũhahũra ũ kũhahũra Rigathi wa Gachagua atũre na heho tondũ nĩamenyire andũ aya mbia aya ngũmaharagania othe. Agacoka rĩu akarehe impeachment motion. Impeachment motion iyo nginya ĩgekwo ũrĩa andũ arĩa mararia nginya wa mũmbi wa kũrĩa gwa Gachagua akorwo nĩ araria ũhoro ũcio atĩ no mũhaka ma impeach Gachagua. No ũhoro ũcio wothe now nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩ President Ruto tondũ nĩamenyire andũ aya niĩ ngũtũra ndĩmahũthĩrĩte ũrĩa ndĩrenda. Gũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo aramera ũhoro wa impeachment motion nĩ athondekete ũrĩa akauma handũ haha ekuga ũhoro wa impeachment motion. Gachagua nĩwe ũcio nake tondũ nake Gachagua e mĩario ĩrĩ. Gachagua athi atunywo ndege na atunywo kapeti anjagia kuo harĩa mbere nĩ arona nduma na nĩ tũgũthira Na nĩ kĩrĩma. Na, ĩĩ, na andũ a kĩrĩma tũcokanĩrĩre. Acokerio ndege na acokerio red carpet ũtheri ũkoneka harĩa hekuoneka nduma rĩ ningĩ hakagĩa ũtheri o rĩmwe. Ithuothe twĩ thutha wa mũnene. Ĩĩ, ithuothe rĩ, twĩ Ithuothe mwena- twĩ thutha wa mũnene twĩ thutha wa kĩrĩma. mũnene. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩrĩma na ndakanahutio nĩ mũndũ nĩ mwĩtigĩri Ngai tondũ ndakoragwo nake ũndũ angiuga atĩ angĩkorwo atĩ mũtongoria auga ũũ rũciũ no ũmwĩhoke na kuga ũũ. No wanyita? Juzi ndakwĩrire twarĩ haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Sunday ĩrĩa arĩ kĩrĩa, arĩ TV, arĩ TV nĩ akĩarĩria andũ a Mount Kenya kũmera atĩ gwake kũratũmwo nginya DCI, gũgatũmwo nginya andũ marahũrwo rithathi a obici yake o agĩethwo na kĩrĩma gĩgĩethwo. Andũ meciragia rĩu harĩa makinyanĩtie na President William Ruto, andũ aya nĩ maninana biũ. Rĩu rĩ, ona wiki nĩ yathira, aramatwarire kĩharũ. Nĩ mũnene nĩwe ũyũ, ndamũrehe na heho. Nĩ mũmwendete. Rĩu karigũ matũgũta macio mothe rĩ, na wĩ mũtongoria rĩ, rĩu nĩ makĩ gũtinda ũgĩtwara andũ, ũratwara andũ, ũratwara andũ, ũratwara andũ. Nduge akorwo nĩ ũ, andũ a Mount Kenya mamenye nĩ ũ. Akorwo nĩ kũ-impeach andũ a Mount Kenya mamenye atĩa? Mamenye nĩ ũ. Tondũ ũcio rĩu nĩguo thĩna. Ũgacoka ũgakora Mount Kenya andũ acio makĩhũrithania ũguo rĩ, kila mũndũ hatirĩ mũndũ ũtakoragwo wĩrĩtwo, we twa impeach Gachagua nĩwe ũgũcoka. Kindiki we nĩwe ũracoka by the way. Ona nĩ anjĩtie kũrĩha andũ mahũre narrative atĩ Gachagua kiuma ũguo we nĩ areka atĩa? Nĩwe ũracoka. Kĩũnjũri agĩũka kuga atĩ nyanake cia Mount Kenya ciraumĩte na gũkũ Mount Kenya nyanake hakuhĩ 20,000 iria atarire we tondũ arĩ na karamu agĩtara a nĩ agĩkũna mamwĩra nginya marĩtwa Karanja Chege Maina Ikonya Arĩ Keno. arĩ Keno akĩmataraga akĩmetaga inyuĩ we we wĩtagwo atĩa atĩ anake ngiri twendi arĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa gatenda na kwĩrĩrwo atĩ Gachagua auma rĩ nĩwe tũreka atĩa nĩwe tũrekĩra koguo gũtirĩ mũndũ wa Mount Ndĩndĩ. Kenya leaders nginya Ndĩndĩ gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya aterĩtwo Gachagua auma nĩwe ũreka atĩa Ona nĩwe ũrekĩrwo niĩ ona ndauma haha nja thaa ici rĩ ndahota Ona igũrũ nĩ mwĩrĩre. Ona igũrũ nĩ mwĩrĩre. Niĩ ona ndauma haha nja thaa ndakorana na mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ majuzi we tiga kwaria ng'ano ici we nĩwe nĩ wanyita na heo kĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩraheo. Koguo hatiarĩ ũhoro wa impeachment. Mũndũ ũyũ nĩ kũmenya amenyire andũ a Mount Kenya ngũmekĩra heho. Ningĩ ũcoke ũkore andũ a Mount Kenya nĩo maranegenaga kahũa kao, barabara ciao ciothe nĩ ciarũgamire, macani nĩ marũgamire na makĩnegena ũguo wothe rĩ marathire mararo raini andũ kũheo ngiri na magana merĩ na magana merĩ ũhoro ũcio othe magatigithũka makariganĩrwo nĩguo andũ makanjia kugĩrĩria maũndũ mao atĩ rĩu nĩ manjia gũthiĩ wega. Ningĩ rĩu mathiĩ Naivasha maheo narrative ĩrĩa megũka kwĩra andũ a Mount Kenya, yani kaĩ twakuhirwo atĩa cuari. Haya, mathaa nĩ mathira. Mũhecimwa Mũtoria na ihenya. Na ndagĩka ĩmwe. Majuzi rega gũtirarĩ handshake nĩ andũ kũigwo ũguo me busy. I mean, gũtirĩ Impeachment. impeachment. Ndĩreciria niĩ nĩ ĩrabangĩtwo. Kĩrĩa kĩragunire Gachagua rĩ, nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa marokire gwĩka dipstick ya popularity, ĩgũka kũmũthima kana Gachagua ũyũ ena andũ kana nĩ ambunge aya mena andũ, marakora andũ nĩ mararegire na Gachagua. Hau nĩho harateithirie mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Repercussions kũrĩ ambunge na kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza cironekana nĩ nyingĩ kahinda-inĩ gaka. Ti kuga nĩ mateanĩirie impeachment ĩno. Kĩrĩa metereire nĩ kwamba kũharũrũkia popularity ya mũndũ ũgũka ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua. Ĩngĩkanathiĩ ĩgwe thĩ wa 50% thĩinĩ wa Mount Kenya, Gachagua no agatherera. Numbers menacio, ndũkahenio nĩ mũndũ matirĩ na namba. Angĩkorwo, na nĩ njũragia maingĩ, angĩkorwo nĩ monire 205 ma kũhĩtũkia finance bill. Finance bill yaregetwo nĩ Akenya othe, yatũmire nginya gwĩkĩke maũndũ bũrũri matarĩ mekĩka rĩ, na ĩyo yarĩ Kenya Kwanza ĩika rĩ. ODM nayo nĩ yoka na ambunge angĩ 86 rĩ, acio nĩ ambunge 291. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, impeachment ya Gachagua ĩrenda ambunge 233. Ona ndũkarie ũhoro wa Senate. Senate atwarwo kũu ona tano ndagakinyia. Nĩ tuonete hĩndĩ ya handshake kũrĩa Senate ĩbehavaga hĩndĩ ĩrĩa hena thirikari ya andũ erĩ manyitanĩte. Koguo nĩ kuga mena numbers. Kĩrĩa tu kĩratũma Rigathi ndagathiĩ nĩ popularity yake gũkũ Mount Kenya. Harĩa ĩkũharũrũkio, harĩa maũndũ macio arerwo aga gũthondeka marĩa ambunge aya mamũĩ, no ririkane marĩ nake mbunge ĩyo ĩngĩ, koguo mamũĩ ta rũrũ nĩ rũ mangĩkana kinya handũ maiguithie andũ atĩ Rigathi athiaga atetera maũndũ make ma ndege na kapeti na tenda cia thirikari, anengerwo agakira agacenjia mĩario. Ũguo ũrona agĩka thaa ici mĩario-inĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Chegema Juice aragweta, Rigathi Gachagua no akainũka. Aya. Gatonya. Na ihenya gĩkama. Hĩndĩ ĩrĩa finance bill yatuĩkire ndĩgwĩkĩrwo kĩrore nĩguo ĩgĩtuĩke watho rĩ, nĩwonire nĩa marĩ hau mbere mũtongoria wa bũrũri akĩaria nĩ ambunge a Mount Kenya arĩa marĩ hau thutha. Koguo mendaga mũtongoria wa bũrũri arekererie ndũmĩrĩri nĩguo ĩtuĩke yaima nake, tondũ wa kĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ aya maheirwo gĩtĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa Ruto. Koguo angĩkorwo nĩ warũgamĩte na rĩtwa Ruto, tiga ũyũ wa kũrĩa gũgũgĩtwo Gatũndũ North rĩ, most of them maheirwo gĩtĩ nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo Ruto, na meciragia atĩrĩrĩ, tondũ maya nĩ meciria mao, rĩtwa rĩrĩ no rĩrarĩa ground, nĩkĩo marageria kũhũra mũndũ wĩtagwo Gachagua magĩciria Ruto no famous. No rĩu mũthenya wa Thursday mathiĩ kũrĩa nĩguo manjĩrĩirie Embu. Mũtongoria akĩona ai anga njamba ĩno nĩ ĩrauga ũndũ, jeci ĩrĩa yana kũrĩa nĩyo ĩhenagia, na ngwĩre gũtirĩ mũmbunge ũradefend thirikari wĩ moko matheri, ti mũcara, gũtirĩ kĩndũ matahetwo. Toguo waigua majuizi akiuga nĩ andũ maringĩtwo ngundi ya nda njega, rĩu magoka gũtwĩthũnũrĩra. Nĩwanyita? Rĩu thĩna witũ ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũmwe witũ ũtarabatara kĩgĩna. Ũyũ wathurwo ena gathĩna gake, nake ũyũ wathuranire rĩ, tondũ mũhuko ti mwega rĩ, angĩkĩrwo nĩ ngiri kumĩra rĩ, ngiri ĩno nĩ ekũmĩbatara. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũngĩũka gwakwa ũrute wĩra kinya thaa 7 nĩ 300, ũngĩruta wĩra kinya hĩndĩ ya mabu, mũndũ wa moko akĩrĩhagwo 600. Ona nĩ No ũyũ wa hĩndĩ ĩyo nĩ kũinũka koroga. Ĩyo nĩ koroga. Mũndũ ũyũ no akĩrege kũgĩra ngiri ya burĩ, koguo nĩ ngumĩra, tondũ gũtirĩ handũ ndacimba, gũtirĩ handũ ndoya ihiga kana ndakua wheelbarrow na kogoto ĩyo yothe, nĩ ngumĩra. Koguo in as much as no tũhũre mũikia wa kura rĩ, ona rĩ, rekei arĩe, tondũ ona ũyũ ũrauga nĩ erĩirwo gĩtĩ gĩa gũkorwo atĩ Gachagua ima nĩwe rĩ, nderĩirwo burĩ. He kĩndũ ahetwo nĩguo andũ acio magĩũka ground, mathiĩ Naivasha, magĩũka ground megũkorwo ma-equipĩtwo financially, nĩ marĩkaga mĩcemanio kinya etagwo ĩrĩa twekaga ya nyũmba kũrĩa thĩinĩ, etagwo atĩa, baratha iria twekaga cia indo, rĩu nĩ igwĩkwo na gũkũ macinani, mbeca nĩ ikuoneka, na gũtirĩ mũcemanio wa indo gatonye ũngĩka hatarĩ na kũigĩrĩra. Koguo ngari nĩ igũkomborwo, wĩ ndereba no ũkĩrege ĩkomborwo rĩu. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, nĩ ũndũ wa ũkoroku witũ na makĩria ambunge arĩa tũcagũrĩte, no mũhaka tũkũhũthĩka ũguo. No ngumo ya Rigathi nĩyo ĩramuokoire gũkorwo mũtaratara Na njĩra ũcio nguhĩ ũgĩteanĩrio. Araokoirwo nĩ mũingĩ wa Mount Nĩ Kenya. mũingĩ wa Mount Kenya ũmuokoete, na nĩguo ũramũkinyirie hau ũmũkinyĩtie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera, tindie thayũ. Mheshimiwa Karungo Ĩyo. nĩ aruzĩte brother yake. Oh, pole. Actually, two brothers in a week's time. Oh. Pole. Ũmwe atarĩ mũthike, ũcio ũngĩ arakua, so koguo family yothe ya Thang'wa, Karungo wa Thang'wa, poleni sana. pole sana. Poleni sana. Ĩyo yuma baratha, tindie thayũ.